Itũra-inĩ rĩa Kayuyu Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, arĩmi no hathara maratara thutha wa ng'ondu ciao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ irekũĩrwo nĩ ngarĩ. Nĩ gĩko kĩrekĩkire mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari maikare na guoya wa gũtharĩkĩrwo hamwe na ciana ciao. Thirikari ĩmenye atĩ nĩ tũnyarirĩkire mũno nĩ ũndũ wa ngarĩ ĩratuĩka nĩ ĩroka gũkũ na rĩrĩa twauga nĩ twamĩona gũtirĩ hingo tũretĩkĩrĩka. Rĩu tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũgũgĩteithio nĩũ? Rĩu ithuona nginya ciana igĩthiĩ thukuru amwe nĩ kumagario maumagaragio, tondũ okorwo nĩ gĩthaka ta gĩkĩ waga kumagaria mwana waku na nĩ thinacara rĩ, na angĩ maumagara Kambĩrwa magĩthiĩ Kĩangonjo na nĩ secondary rĩ, ũkwaga kumagaria mwana waku ũgwĩka atĩ? Kũringana na aikari, nyamũ ĩno ti ng'eni itũra-inĩ rĩrĩ, amu yũkaga na yatharĩkĩra mahiũ ĩgethara. Nyamũ nĩ tũnyarirĩte na ti haha hoiki, nginya gĩkuũ gĩothe gũkĩte thirũkĩte atĩa, kinya mĩrira nĩ ĩrĩte, ũguo nĩ more than almost 40, tondũ iria ndĩrĩ ũgwathika na mĩrira nĩ ciarĩ mbũri nyanya, haha gĩkuũ ciarĩ rĩa gĩtoguo mbũri cigana ũna mũndũ akarĩrwo igĩrĩ na agakira ũmwe ũguo maybe about kĩndũ ta 40 gũkũ gwitũ nĩ irĩtwo, na kuma hau yarĩ hau gĩtuĩka nĩ yagana ndĩroneka nĩ rũ. No abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka Mũrang'a nĩeranĩire kũhĩtana na nyamũ ĩno, akiuga aikari mathirwo nĩ guoya. Wanyama wetu wa nyumbani ama mifugo ama mali ni vitu ya maana zaidi katika jamii, sababu hiyo ndio uchumi, na mama huyu amepoteza mifugo kusema kweli. Tumemwona hapa na ile kitu tunasema kwamba tumepata ripoti, tutaweka katika stakabadhi yetu, tutampatia fomu za compensation ambapo za wakati wa kufaa aliporidhaa. Nĩ gũtanyĩtwo gwakwo wabici nene kũu Kambĩrwa kũrĩa abithaa aya marĩtungatagĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.